You will agree with me that there is something fundamentally wrong with opposition without any viable alternative, whose only purpose is division, conflict, and anarchy. Nĩ mĩario ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto ndũmĩrĩri-inĩ ya mwaka mwerũ ĩrĩa ĩrurumũkĩtie ũrugarĩ wa kĩũteti bũrũri-inĩ. Ateti makĩria a mũng'ethanĩro makĩonekana kũrarakwo nĩo matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni. Mĩario ya tũkĩrũgia mwaka handũ ha mĩario ya gũcokeria Ngai ngatho na gũkena nĩ tondũ wa mwaka, nĩ kwĩrwo atĩ inyuĩ mwathiĩ kuga tũtiraruta wĩra na mwathiĩ igoti-inĩ nĩ tũkuonana na inyuĩ. Ona ithuĩ tũrauga twĩ tiarĩ nĩ tũkuonana nao, gũtirĩ wairegi ũtũire. Mĩario ya Kioni nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ Kabando wa Kabando, akĩorota President Ruto nĩ kũnyagia ũrĩa warĩ President Uhuru Kenyatta arĩ mũnini wake. Rĩu mateta make akiuga monanĩtie ndeharĩrĩrie gũtuĩka mũtongoria wa bũrũri na gwĩ bata eyeherie gĩtĩ-inĩ kana arutũrũrwo. Mwaka ũmwe maũndũ marĩa tuonete, nduge mũtigeterere kuona mangĩ. No nginya andũ aya marũgamio na ithuĩ kumĩra na kuga ndũgwĩka ũguo, na nĩ twĩtĩkĩrĩtio nĩ katiba kugira kũrega gwĩka maũndũ tũrĩ hamwe, nduge maya ndũgũtwĩkĩra ũguo. Mũtongoria wa kĩama gĩa Third Way Alliance Ekuru Aukot nake rũrenda-inĩ rwa X orotete President Ruto nĩ kũgũra ambunge a mũng'ethanĩro, akiuga nĩ mũigua wa gwĩtheca. There is something wrong with litigation sponsored by hostage taking vested interests with the sole aim to delay, derail, and sabotage the delivery of public programs and defeat public interest. President orotete mũng'ethanĩro nĩ kwambĩka macira maingĩ ma kũregana na tabarĩra cia thirikari yake, imwe arĩ mawatho ma kũramata ũrigitani, ũheani wa ibandĩ cia kĩrĩu kana Maisha Card, igoti rĩa nyũmba, wamũrani wa CAS gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Wega tũmenyerere ndeto ĩyo ya gũtuĩka atĩ kwĩna andũ maratuĩka nĩ maratu nĩ sabotage. Tũmenye ithuĩ makĩria rũrĩrĩ ithuĩ a kĩrĩma, ciugo icio ikoretwo ikĩhũthĩrwo cia gũtũnina. Twambĩrĩirie na kwĩrwo ũhoro wa dynasty, tũkiuga ĩ nĩ dynasty, nĩ dynasty, gũkĩrwo kũrĩ andũ me mĩgũnda, gwĩtuĩka ĩ mĩgũnda na ndũramenya nginya mũgũnda waku nĩ mwerekere wa Uhuru ũkĩerekerwo hana makĩrĩa mbũri. No mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni ena mũrũgamo ngũrani, akiuga andũ a Mount Kenya nĩo marongoreirio gũthingithia ũndũ ũrĩa wambĩrĩirie hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩhĩtũku. Maroka maratũheria ũhoro wa kahũa na marauga nĩ cartels. Cartels nĩ millers arĩa mararĩ haha Thĩka, Murang'a, Kiambu, maraimirwo licenses ya gũkonyora kahũa. Kahũa gatikonyoretwo kuma mweri wa 7, karagũragwo ciringi 120, rĩu nĩ ciringi 30 na 40. Andũ arĩa marathĩnirio no andũ a kĩrĩma. Macadamia no ithuĩ tũrakũragia kĩrĩma, ũmũthĩ marendio mathiko-inĩ. Athiĩte na mbere na kwarĩra maũndũ marĩa thirikari ĩno ĩgathĩkĩte na gũtiga mũndũ wa kĩrĩma akĩgirĩka. Andũ a na gũkũ haha Rũirũ nĩ kũingatwo maraingatwo mĩgũnda-inĩ yao na marĩ na title na kila kitu. Ũgĩciria nĩ ng'ania werekeirwo, ũmenye gwaku nakuo nĩ kũrokwo, na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ gũtirĩ witũ mũkũhutia rĩngĩ tũkirĩte. Ũkĩhutia ũcio nĩ tũramenya ũkĩrĩkia ũkĩte gwitũ. Na rĩrĩ mũng'ethanĩro wanĩrĩire gũcoka mĩrũrũngano-inĩ, Kĩoni oigĩte matiraguoyohio kuona nĩ meharĩrĩirie gũthara akenya kumana na wathani mũru. Tũtigwenda gũkira tũthikĩrĩrie kana tweterere rĩngĩ, na twĩna ũhoti ona ithuĩ ithuiki tũtarĩ na andũ arĩa angĩ kuga thirikari ĩno ndĩrĩ na ũguni harĩ ithuĩ. Nĩ tũtige gwĩciria atĩ no nginya tũtongorio nĩ ndũrĩrĩ ingĩ. Ona gũkira gwitũ mũndũ ndagecirie nĩ guoya. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtau wa Wanjikũ.